Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihacuterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Madani gwadadika oto Ndiga marugete-ini Nirwang'aragu na nyota Madani tuthaitire na thina na magerio Madani wakwebere Iga
tothe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ gũtinda menyereirwo nĩ Mwathani na ngakena nĩ gũtua matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere gũthingata kĩrĩra kĩa matu-inĩ. Ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ na ngoiga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ na mahinda mega na magĩrĩru ma gũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai ma gũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na magũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũrĩa Ngai witũ atwathĩrĩirie tũkorwo tũkĩwaria tũtegũtigithĩria tũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra gĩa gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na Ngai witũ nĩ mũtugi.
ngwenda tuhoe nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 2 na turugame wega muno kiugo-ini kia Ngai na tutikae kwagaga kiugo-ini kia Ngai uhoro-ini na utugi-ini wa Ngai witu nigetha tutaukwo na tumenye uria mahinda mahana, uria andu matarie, uria thi itarie, na nigetha ritwa ria Ngai witu rinenehe. Ndoima haha ni njui no nguguthuka njatha-ini na ni njui Ngai witu akiri o mwihokeku na Ngai witu no mutugi. Ni njui kuri andu na Ngai witu ari tha nyingi. Mwathani arogocwo. Uguo no mukunjitikiria twarikia ri muhoere rugendo rwega na Ngai witu ni Ngai. Rekei tuhoe. Ngai ni tondu wi mutugi na wi mwagiriru, ndagutia muno na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku, ndakwambararia muno ni tondu wa hinya waku, na ndoiga wi Ngai ni tondu wi mutheru na wi mutugi. Ndoiga wi Ngai ni tondu ni utindanitie nanie na ukangitira ugitiri wa magegania na ukahotanira uhotani-ini wa magegania. Ndoiga wi Ngai ni tondu wa gukora kigongona giaku kina thayu na gukora thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi mena thayu, gukora wabici iri na thayu na gukora hinya wa Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni tondu wa gutwihokera ithaa riri, ni thengiu ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu, ni thengiu ni tondu wa gutwihokera gukorwo tugithoma thiini wa Ezekieli chapter 2. Ndamihitha moko-ini maku, ndahitha kiugo giki hariwe muriithi uritha, ndetia roho mutheru wa Ngai nigetha tuthomithie Ezekieli chapter 2 na twarane hamwe na ithui maundu-ini mothe. Chapter no Mwathani ndaminengera na moko-ini maku. Jehova ututhomithie ariwe, Jehova uturute ariwe, Jehova ureke tugutaukwo, ureke tukumenye muno, na ureke Ngai wakwa Mwathani wakwa turutwo na tuthomithio ni mututeithia na niwe roho mutheru. Ni murutani munene roho mutheru. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ithuĩ tutiũĩ Mwathani, tutingĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ tũĩ, tutingĩanĩrĩra tuge nĩ tũĩ, ona tutingĩtua tuge nĩ tũĩ. Nĩ kũrutwo tũrutagwo, nĩ gũthomithio tũthomithagio, nĩ kwĩrwo twĩragwo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Nĩ kũrutwo tũrutagwo. Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene hinya na mwene uhoti, uria atarie na uria hana uthamaki-ini wa ithe. Tugataukwo ni ithe Ngai uria atarie gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki. Tugataukwo muno ni araika Ngai uria matarie na uria mahana. Tugataukwo muno ni ciũmbe inya iria i muoyo ona araika Mwathani. Ritwa riaku rirotugira. Nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩ ithuĩ uria tutarie na uria tuhana, na kumenya muno ngwatanĩro ya mundu na Ngai uria ĩtariĩ, na kwĩmenya ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, na maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mũno ũtũguũrĩrie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhũthĩre tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Tukiambĩrĩria twakũhoya wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tugithie na mbere na chapter 2 twakũhoya twarane hamwe na ithuĩ, na twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twiga gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ni kwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTRKT ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno, Ngai witũ aromũrathima arĩa othe tũranyitanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrathoma twĩ hamwe na tũgathoma twĩ ngwatanĩro
Ngai witũ aromũteithia na amũhe ũgĩ na ũmenyo, tũgĩthoma tũgĩe na ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno, na mũndũ arathimirwo o wĩra wa moko make, na mũndũ arathimirwo o ũndũ ũrĩa erirĩirie. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, na nĩndĩroigire twĩtĩkanĩrie nawe nĩtwamĩtiriha mũthenya wa ira, hatangĩkorwo hihi nginyanagia na hau nĩ harĩ mũndũ wĩna kĩũria, kana mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũ-comment thĩinĩ wa Ezekieli. Nĩ harĩ comment imwe njiguĩte ikangenia mũno, na nĩ harĩ andũ amwe maraharĩrĩirie ciũria nyingĩ mũthenya ũngĩ, no atĩ ciũria icio ciothe andũ arĩa metagĩrĩra kũnjũria ciũria nĩ mwamacokeirie. Ũguo ngagĩkena nĩ kũndeithĩrĩria mwena ũcio, na ngakena nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire mwaro mwena ũcio ndũgakĩage gũkĩhagũka. Tondũ rĩrĩa ndoigire andũ mandĩke, kana andũ marie, kana andũ moige, kũrĩ andũ metagĩrĩra kũria ciũria nyingĩ no igĩkorwo ciĩ thĩinĩ wanyu. Ũguo mũndũ akaiganĩra, akona ndigĩtinda ngĩũria kĩũria tondũ nĩgĩacokio nĩ ng'ania. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ũgĩcokeria mũndũ kĩũria na mũndũ ũcio ndũkũmenyaga kana nĩ aroria kĩũria, ona niĩ ndiamenyaga, macokete kwaria thutha ũyũ, na mũthenya ũcio andũ magĩ-comment na njĩra nene mũno. Ũguo ngagoca Ngai. Rĩu kwendaga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tũtigagei gũthiĩ tarĩ na mũtugo, tondũ ibuku rĩrĩ nĩrĩtũrĩbatarĩte mũno na nĩrĩtũbatairie. Na reke ngwĩre, okorwo he ibuku ndĩramiss tũthomange nĩ rĩrĩ, tondũ nĩndĩrĩetereire ihinda iraihu, na nĩrĩarĩtio ũhoro warĩo ihinda iraihu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia, no nyende hihi o mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ hendaga at least word of encouragement kũrĩ andũ arĩa tũnyitanĩire nao, na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũndũ akaria kiugo kĩa kũ-encourage mwenzake, gĩa kũ-encourage ona mũrutani, Bwana asifiwe sana, gĩa gũ-comment no koiga nĩ mũiganĩire, nĩgetha tũkiuma hau tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ tũgũcenjia syllabus, ũguo tiguo tũrathomaga, no ikarage gĩcenjagia nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ona nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, twatiriha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, we wakomentire atĩa, tondũ kariganĩrwo, we waririo kiuga atĩa, nĩ harĩ na any compliments cia maũndũ magĩtiganĩte. Tareke tũkĩmenye kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha mũnjĩtĩkĩrie nyingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 2, tũthome tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũhoro. Mũndũ nĩ oigaga nĩ njiganĩire, mũndũ nĩ oigaga rekei tũmĩrĩrie, andũ nĩ momanagĩrĩria, andũ nĩ mekĩranaga hinya, na andũ makanyitanĩra mũno, na ndũriganagĩrwo nĩ ũndũ wa komentire kana kĩũria woririe. Ũngĩũria kĩũria na ũcokerio anja ũrĩa ĩbatiĩ, ndũriganagĩrwo. Ũguo ũkomentĩte ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, tondũ ndũkũriganĩrwo atĩ nĩ twarĩkirie Ezekieli chapter 1 na ngiuga ũndũ mũna, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩona nĩ wandĩka ũndũ mwega kana ũndũ mũritaritũ kana ũndũ mũũru, ũndũ ũtakonainie, ndingĩkũraga ngoro, tondũ nĩ kwĩruta tũreruta, ona niĩ ndĩrĩ o kwĩruta-inĩ, na nĩ gwĩkĩrana tũrekĩrana hinya, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa gwĩkĩrana hinya. Ngai witũ arotũteithia, na ithuĩ rĩ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda. Nĩkĩo twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atũthurĩire gũkorwo twĩ haha, na nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda. Na mũndũ ũyũ ũrĩa arenda rĩ, nĩ akindagĩria harĩa arĩ, nĩ arũmagĩrĩra, nĩ abuataga, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo arĩ ũhoro mũthaka mũno. Ũguo no nyende kũigua comment, kana andũ nĩ maiganĩrĩte, kana andũ nĩ maraigua ũndũ ũcio wĩ mwagĩrĩru, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia o tũgĩthiaga na mbere na gwĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli 2 kwambĩrĩria raini 1.
Uguo undu ucio ngagoca Ngai muno ni tondu wa gututeithia na agatuhe muthingi mwega. Muthingi uria tuhetwo ni Ngai ariu na ithe witu ni muthingi murumu na ni muthingi uguthie kundu kuraihu. Ni muthingi ugutwarithia wira uyu wa Ngai kundu kuraihu muno. Uguo muthingi uyu ndikwenda uire kana unyarare. Muthingi uyu ni wa Ngai munene, muthingi uyu ni wa Ngai uhotanaga, muthingi uyu ni wa Ngai uthikagiriria, ni wa Ngai waragia, muthingi uyu ni wa Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Mwathani arogocwo. Ni njui ni kuri athuri me kuria njetha-ini marahoya, ni gukoragwo na mahoya every Friday ma athuri thiini wa kanitha-ini witu wa njetha-ini, na ningenaga ni tondu woguo manyitanagira na ithui tukoragwo off air tondu ni twarikirie kumenya maundu meri matatu, na tukiona ngimera to wega gukoragwo hindi ciothe tukianirira maundu maria turahoera, maundu maria turaririria, na undu ucio gakoragwo wi mwega muno. Uguo ni njui no tugugithie na no mari okuo, na Ngai witu ni mwihokeku muno, na ni wega inyui mugomanite njetha-ini. Ngai amurathime, Ngai amwike wega, na Ngai witu amutoranirie, na tondu ni gikundi gia athuri na ndi muthuri, ringi ni njigua ngihatiririka mwikuwi itari kuu ni tondu wa program, na tondu Ngai witu ni ekuhuthio maundu. Ngai aromurathima na munyitirire biu, tondu munyitirire kigongona kia Ngai biu. Athuri a njetha-ini ni munyitirire kigongona kia Ngai biu. Ngai witu aromurathima muno muno na aromwika maundu mega. Noguo murugamaga nanie mahoya-ini, ti kundu kuingi kugia na ngwataniro ya mahoya ya kurugama na mutungatiri wao, na tondu ni inyui mui kiria muonete thiini wakwa. Ngai aromuturia na Ngai aromwika maundu mega. Ona waria muno muno mandumagira video online kana mandiko, Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Na no njetereire kuigua kana ni mwaiganira kana mutiganiire nigetha tuthie na mbere na Ezekieli chapter 2. Uguo ngiaria uguo ri ni njagirwo ni gukonyonete comment igiri ati ni tuiganirite, ni tuthi na mbere, ni Ngai eke maundu manene, Ngai akurathime, Ngai amurathime, Ngai arathime roreri othe a Theophilus TV murata wa Ngai, na andu aria othe mari thiini wa YouTube ya Archbishop. Ngai amurathime na mwike wega. Uguo no nyende kuigua kuma kuri inyui na na nyone comment teyo nigetha Ngai eke undu na munjitikirie. Ni nyumu kunjira no tukuthie na mbere na tuthie na mbere na ibuku ria Ezekieli 2 na he gitumi kiria kiratuma njike uguo. Uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ningenete ona ni atumia kanitha-ini wa njetha-ini, mahoya macio muhoyaga ti matuhu, mahoya macio munyitanagira ti matuhu. Ngoro iyo mukoragwo nayo ya kunyitirira wira wa Ngai, mutari na muthutukanio wa iruka, mutari na muthutukanio wa kifamily, mutari na no mutongu no muthini. Undu ucio ni wikiraga ngoro ino yakwa hinya muno, na ngaigua kunyiha muno ni tondu wanyu, na ngagoca Ngai muno ni tondu wanyu, na ngetikia utorania wa Ngai witu urio iguru rianyu, na ruo ruciaro rwanyu o uguo munyitagirira ruciaro rwanyu rurotura rwi rurathime, uturo wanyu urotura wi muririkane, na muikarire wanyu urotura wi mwambatiru thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Ona andu aria othe mari online, aria othe manyitagirira na mahoya, aria othe magwetaga kiugo kina hinya, Ngai witu amurathime na mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amuhe thayo na Ngai witu amuhe gikeno. Ndona ni no ameni muroiga na Ngai witu eke undu munene iguru rianyu. Mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai ugitaukwo itu ria harurukio ria mathaithana kana kuohorwo atia. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mutheru ndurigaga, mwaki wa Roho Mutheru ni utaukikaga, na ndiu kandi uri wamenya nginya ona nginya hihi ona thiomi cia iguru ni itaukikaga, thiomi cia iguru ni itaukikaga.
thiomi cia araika nĩ itaũkĩkaga, nĩ kũrĩ thiomi cia andũ no itaũkĩkaga, no nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa roho no itaũkĩkaga, nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ tondũ andũ no marathioma na no itaũkĩkaga. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũyũ nĩ ũkorwo ũrĩ na roho mũtheru wa Ngai na thamiri yaku ĩ ng'ima. Thamiri yaku ĩ ng'ima nĩ ĩkoragwo ĩ njega na nĩ ĩgũteithagia mũno mũno gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Na thamiri yaku nĩ muoyo, na thamiri yaku ĩ muoyo na we wĩ muoyo na ndũrĩ na meciria mathũku. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ndĩkoragwo ĩkũraihĩrĩirie. Ũguo Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arotũma thamiri citũ igimare nĩgetha tũgacĩre gũtaũkwo nĩ maũndũ. Na haha nĩho rĩu tũrorete nĩ tondũ ndĩrakwĩrire nĩ tũkũgĩa na sense ya smell. Ũkaigua mũndũ ũcio wahũmũka kĩgongona-inĩ, smell yake ĩroiga atĩa. Mũndũ akorwo na smell ya ũhinga ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya waganu ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya matharaũ ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya ũici ũgataũkwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũhĩganĩtie, na tondũ maandĩko moigaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũthiĩ tũhĩganĩtie na twĩtĩkĩre tũthiĩ tũkĩnoranaga. Na ndĩrona ta mũiganĩire tondũ ndĩrona any comment. Ũguo niĩ nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ maiganĩra nĩ gũkira makiraga, na andũ maiganĩra nĩ gweterera metagĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Robert Mathengi aroiga amen. Ezekiel chapter 1 ĩratũmire ndaũkwo mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa arutaga wĩra, na mũhianĩre wa ciũmbe 4 irĩ muoyo na njĩra nyingĩ. Nĩguo Ngai akũrathima mũno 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 Robert Mathengi na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndona Priscilla Wanjiru akiuga atĩrĩrĩ, Bishop, before we continue, you started about 2 types of fire. 1, mwaki wa roho mũtheru. Number 2, hukusema. Bwana asifiwe sana. Ndaririe ũhoro wa mĩaki ĩrĩ, na mwaki ũyũ ũmwe nĩ ũrĩa wonekaga na maitho, na mwaki wa roho mũtheru nduonagwo na maitho. Kuma thutha wa Pentecostal, mwaki wa roho mũtheru nduonagwo na maitho, nĩ wahithirwo. Na wahithirwo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩ nĩ yagarũrũkire mũno, ti ũrĩa roho mũtheru akoragwo acuhĩrĩire mũtitũ na acuhĩrĩire mĩtĩ na ũrĩa harũrũkaga mahinda na mahinda. Mwaki wa mbere kuonekana wonirwo nĩ Musa. Mwaki wa kerĩ kuonekana wonirwo nĩ atũmwo, no ũyũ watũmwo onaguo nĩ wahithirwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Na no wone mwaki wa roho mũtheru ta ũrĩa wonirwo nĩ Musa kĩhinga-inĩ, kĩhinga kĩrahĩa na gĩtirahĩa. No ngiuga atĩrĩrĩ, mwaki ũcio wa Musa nĩ wa gũtheria, nĩ wa kwamũra. Naguo mwaki wa roho mũtheru, Bwana asifiwe sana, nĩ wa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo, na nĩho thiomi ciumaga. Musa gũtioimire thiomi, kuoimire gũtũmwo na kwamũrwo, na akĩerekerio moko-inĩ ma mũthamaki warĩ mũmia ngoro mũno, ũrĩa wohete Isiraeli nogo na ũragũri. Tondũ Isiraeli rĩtiohetwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, rĩohetwo nĩ ahoi mĩhianano. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩeka wega nĩ gũka, nĩ kũrĩ ahoi mĩhianano moĩ kuoha andũ a kĩroho. No nĩgetha ũhote kuoha mũndũ wa kĩroho, no nginya wĩtue mũraika wa ũtheri. Nĩ kũrĩ arogi a kanua ahonoku,
nĩ kũrĩ arogi na nyiti na metagwo ndũ na acini aithitũ ahonoku, na nĩo makoragwo magĩtaũkwo nĩ njata cia kũrĩa itariĩ, magacitharia na magaciya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ũtaũkĩkaga tondũ nĩ kuohora wohoraga. Mwaki wa gũtũma ũthiĩ ũkohorane wonirwo nĩ Musa athiĩ akohora Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩaki ĩno ĩrĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ mwaki ũrĩkũ wĩ igũrũ rĩaku. No mwaki wa Roho Mũtheru ndwacokire kuoneka rĩngĩ tiga hĩndĩ ya Pentecosto. Mwaki wa kĩhinga gĩkĩhĩa ndwacokire kuoneka rĩngĩ tondũ andũ arĩa Ngai endaga kana wĩra ũrĩa Ngai endaga kũrutĩra Musa nĩ amũrutĩire na akĩmũtũma kũrĩ Firaũni na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ ũrehagwo nĩ andũ wĩtagwo fire. Fire ya kũgwetana kanua nĩ ikinyagĩra andũ na nĩ ikinyagĩra andũ na igakinyĩra kĩgongona. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na itu rĩrekereirio na rĩataũkĩka nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo wonire ndamwĩra mwaki wa Musa warĩ wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩarĩ kĩndũ kĩrathime. Nĩndakũririe atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Musa etwo na mwaki. Nĩũĩ tũgĩkinya ĩno Ezekieli 5 rĩ, twambe tũthiĩ mbere hanini rĩ. Nĩ Ezekieli 5. Ngai nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno na akaria maũndũ maingĩ mũno mogo na ũragũri. Na ũrĩa tũtabatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra Akalidei na ũrĩa tũtabatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra ago na aragũri. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo mwenjani. Mwenjani nĩ kĩnyũthi. Ũngĩtuĩria ũhoro wa mũndũ kwenjwo kana mũndũ kwĩyenja mũtwe, Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha tũnyite. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ kwĩrwo athime njuĩrĩ yake, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrerwo agayanie njuĩrĩ, na njuĩrĩ ũkarigwo ũkũmĩgayania atĩa kana ũkũmĩthima atĩa na ndĩthimĩkaga, gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio kĩritũ mũno tondũ nĩ ũndũ wa kuonania ndũngĩhota we ũtahotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Ta thikĩrĩria ũigue Ezekieli 5 hanini ihana ta ndĩracokia ciũria imwe. Nawe we mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ ũrũĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo. Wĩyenje mũtwe naruo ona nderu, ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩno. Ta thikĩrĩria ũigue njuĩrĩ ĩno ũrĩa rerweke nayo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo. Ũguo nĩ kuga ũhurunje njuĩrĩ ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Neno nĩ njuĩrĩ ya mũndũ na nĩ mũrũ wa mũndũ ũrerwo. Bwana asifiwe sana. Ũmĩhurunje. No ũhoro ũyũ rekei ndĩmwĩre. Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩa ithe witũ. Andũ nĩ mohagwo nĩ kaũndũ kanini mũno. Ningĩ ambĩrĩria kũmenya nĩguo kũgĩa na mbara kĩgongona-inĩ nĩ handkerchief ciakwa ndagĩre. Handkerchief iria hũthagĩra kĩgongona-inĩ. Handkerchief. Na tũtawero twĩrĩ twa white. Na ngĩmenya tuoywo nũ. Na tuoirwo no mũtungatĩri.
na roho wa Ngai akindeithia muno niingira urutani-ini muhetanu wa kwenda kuoya the anointing iria yothe hurunjite thiini wa kigongona toria njuiri ya mwenjwo kana mwenjani ihurunjagwo. Ngai akindeithia kuruta igongona riruo tondu uguo murona kuri tiguo kungiri, uguo murona gutarie tiguo kungitarie. No ona gutiuikaine ni kwamenyekire kana ni ndamenyire ni kuri ngacibũ ciora kigongona-ini kana ni kuri tutaero tuora kigongona-ini. Ona horo cio ndirĩ ndawaria. Ngai akiaria na Ezekieli akimwira ni ihinda ria kuhurunja. Ni kuri andu makorwo metereire uhurunje that anointing, uhurunje mwaki ucio wa Roho Mutheru, mawoe metongie naguo na ni mahotaga, mawoe metongorie naguo na ni mahotaga. Uyu akirwe kuhurunja njuiri na nikio ndirenda gukwira atiriri na tutikaruge mbere ya ndarama. Ni ugutaukwo na nindakwiri ugutukigira thiini wa kuri Ezekieli nginya ni party ciaku cia njuiri korwo cia mwiri korwo no uririkane uria ibati gukorwo ikiperform wira-ini wa Ngai. Tiga ni Ngai kunduwirira na kunyenda. Ariu na reithe witu ndikumuhitha Ngai ni anyendete na Ngai ni anjiguaga. Nie ni njui Ngai ni anjiguaga na ni athikagiriria na ndathikagiriria ni tondu ndi mwega. Haha munyitage muno. Uguo kuri tiguo kungiri. Uthamaki wa anointing wari muoe, utorania wa anointing wari muoe tondu ni kuri andu mataiganagira ni level iria mari. Ni kuri andu matoi gu submit niki moi we niwe wagirirwo ni kumainamirira. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu no uhoro wi thiini na ndirakwirire ugukorwo wi uira thutha wa miaka 2 nginya miaka 5 tugukorwo turi uira-ini. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Uguo uhoro wa ciiga ciaku cia mwiri na njuire yaku ni kindu kia bata muno. Ona riria urathie kinyuthi nie ni hoyagira njuire yakwa, ni hoyagira njuire yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ni yahuthikire. Bwana asifiwe sana. Angikorwo kiruru kia mundu wa Ngai ni kirahonania na ni tugukinya hau. Kiruru kia mundu wa Ngai ni kirahonania. Ni ufatie ni gwitaukwo na kwimenya ati ona rwara rwaku warenga rwagwa haha uria murengaga ndwara na kanua ni rurathime. Tondu ni rwara rwa mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni rwara rwa mundu wa Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Butu ciaku riria wathie kwenjwo mundu wa Ngai na ndiragiria wenjwo. Ciagwa the house ciagwa menya we murathime haria thiaga kinyosi. Mahuthagira ciugo ici. Waingira guku ona kungikorwo kumite atia andu maraga raini na nema ne uira. Haria ndathiaga ngakigura tukuo muthuri ucio na mutumia toneo magiturite mahumbite majiraga bishop ungiuka guku ndimenya niki gitumaga no gutinde kumite no gutinde hana ta gutatarie waingira andu maraga raini na tutiendagia 100 ona ni mabocagwo kunjitira nguo cienjeru mugure sati na mubuto. Bwana asifiwe sana. Menya kindu giaku giothe kiria wina kio nginya mata maya ni marathime. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwire bara iria ndwaga cia kigongona mutingicielewa na mutingicinyita tondu riri herefo tutakinyite. Kwi maundu ngiigua uigue to kurekania mathani
he maundu ungiona wone to kurekania mathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda tuhetwo nĩ Ngai, na ndũkaire ihinda rĩrĩ kana ũrĩnyarare. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩoe o ũguo rĩtariĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Ũguo roho wa Ngai rĩrĩa warekereirio, roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa warekereirio kũrĩ andũ, ta menyai nĩkĩ wekire. Nĩ mata, nĩ mĩhũmũ ya mũndũ ũgwĩtwo Petero ĩkĩhonokia andũ. Roho wa mwaki ũrĩa wonekire thĩinĩ wa kĩhinga-inĩ kĩa Moses nĩkĩ gwekĩkire? Nĩ mũgambo wahingũkire, nĩ igũrũ rĩa hingũkire. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra ũkĩra ngũtũme ũthiĩ ũkohore ciana ciakwa cia Isiraeli. Ũguo rĩrĩa Musa araria na Firaũni nĩ mĩhũmũ ararekereria, Firaũni agetigĩra tondũ nĩ mĩhũmũ ya mũndũ mũrathime. Rĩu nao diviners nĩ mahotaga kũiyũkia maũndũ maya, na mahota kũiyũkia maũndũ maya no maiye nginya he hĩndĩ ĩmwe ndarũire mbara yarĩ nditũ mũno ya atumia mathiũrũrũkĩirie mũno kanitha-inĩ. Marekaga ngiuma kanitha ũguo maĩ marĩa ndatigia maĩ, na nĩ ũira wĩkuo, kana nĩ Gĩthũrai 44, kana nĩ Njatha-inĩ, kana ngũnyua na ngirathi, maĩ macio ndatigia makoya makanyua, na angĩ magethamba namo, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa moĩ, na angĩ meherio the kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũciaraga ciana atĩ no nginya mwana ũcio athiĩ akenjwo nĩ ũcũwe, anga nĩ cũwe. Nĩ ũrĩ weciria? Na nĩ kũrĩ angĩ mekĩraga tũnyamũ haha, kana gathi gakohwo nĩ cũwe kanyamũ haha. Macio nĩmo maũndũ mothe marĩa tũgũkorwo tũkĩmenya. Angĩkorwo roho wa thĩ wahurunjwo nĩ ũrakinyĩrĩra eneguo, ũguo noguo roho wa Ngai warekererio ũkinyagĩra andũ a Ngai. Ũguo noguo njuĩrĩ ĩno ya mũrũ wa mũndũ erirwo erwenji, eyenje mũtwe na amĩgayanie, na mwakĩrwo amĩgũthe. Ũguo kũgũtha ũguo nĩ kuga hurunja. Ngai witũ arotũteithia. Tau rĩrĩa handicaptive icio ciairwo nĩguo kĩnyararo kĩambĩrĩirie, nĩguo kĩhũthio kĩagĩire. No kanitha ndũngĩtaũkwo na ndũngĩmenya na ndũngĩaria, nĩ ruo rwa gũkũrĩra na thĩiniĩ, no nawe ũkaruta igongona rĩruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Bwana asifiwe sana. Nigetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ mũkũhĩga na nĩ mũgũkĩra, na ndũkone ta wĩ thutha mũno, wĩ hakuhĩ mũno, tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na rĩrĩa mũigua mũndũ nĩ atuĩka mũruti wa magongona, ti andũ othe Ngai ehokagĩra kũruta magongona. Nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũrĩa ũkoragwo etereirwo arie mũgambo nĩ igũrũ, e mwega kana e mũũru, na ngĩhũthĩra kiugo kĩritũ mũno, no andũ makĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngũgũcokia na thutha hanini. Rĩrĩa bũrũri witũ ũrarĩ na mũiyũro wa maĩ, twarũgamire kĩgongona-inĩ Njatha-inĩ na inyuĩ, niĩ ndietire maruru mĩcindwe, ndietire mbura cindwe, tondũ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ akoragwo agĩtaũkwo nĩ kwao ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na no akũnine. Niĩ ndingĩruma mũndũ,
ndingĩruma mũndũ na ndingĩrota mũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrakwĩrire ũguo na wĩtĩkie, ona ũngĩnjikia twara iniũrũ, ona ũngĩũka ũnumekereru, siwezi. Ngai angĩkenda kũrĩhĩria nĩ akarĩhĩria, no gũtirĩ kĩndũ kĩendaga kũninwo gĩthiraga thĩinĩ wakwa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthira. Have that in mind. Rĩrĩa mũiyũro mũnene wa maĩ waiyũrire, bũrũri ũkĩagaga nĩ maĩ, twarũgamire na inyuĩ njatha-inĩ, ngira Ngai rũthĩrĩria moko maya, nĩwe mamũrĩte, na nĩndĩrakũrana mbura nĩ itũ na nĩ yaku, na niĩ na mbura tũrĩ aku. Nĩngwenda kũmenya nĩkĩ kĩbatiĩ kũnoha kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũnoha mbura, na mbura nĩ mũrũ wa maitũ, kana ithuĩ tũbatiĩ kũnohwo nĩ mbura? He mũtungatĩri ũmwe warĩ online wanjũririe ciũria nditũ mũno. Ndikuga ciũria iria njũririe, no nĩ amakire. Ariũ na arĩ ithe witũ, ti atĩ ũthĩnjĩri ndwanageria kũharaganio, no ndũngĩthira. Ndũgakorwo na thĩna wĩcirie atĩ ũthĩnjĩri nĩ ũgũthira, atĩ ũtungata ũyũ nĩ ũgũthira, tondũ ti wakwa nani, nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũmenyerere mũno na tũtaũkwo mũno nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na marĩa megũtũhigia maritũ mũno. Rekei ndĩmwĩre me thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tondũ ona rĩngĩ mũndũ arĩkinyaga handũ agekunya ũguo arore kana nĩ nomo, tondũ nĩ tũgũthoma na gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndoka haha Ezekieli 5 nĩ tondũ wa roho ũrĩa roho ũrekagĩrĩrio. Ũguo noguo mũro mũndũ erirwo arekererie na gũthe njuĩrĩ ciake, na icio nĩ njuĩrĩ. Ũguo rĩ, tarĩu nĩ ingĩenja njuĩrĩ ciakwa ndĩmwĩre nĩ ndahurunja njuĩrĩ ciakwa, andũ mangiuga atĩ ũyũ nĩ atuĩkire mũrogi, na ndĩrakiuga gũgĩkwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Mai Mũnabii Samueli, Israeli makĩaga ng'ondu mangĩrutĩra Ngai igongona. Ũcio nake no Joseph ndimũ ici negenire, ici nacio ti honoku, nĩ ngugo. Magĩkorwo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, maikũrũkire kĩanda gũtaha maĩ, na kĩgongona kĩu gĩtiarĩ gĩkoroge kana gĩthiminde. Magĩũka na maĩ plain, magĩita kĩgongona-inĩ gĩgĩthira rũkũngũ. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩu. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Makĩhurunja maĩ, magĩtheria kĩgongona. Mũndũ ũtarĩ ng'ombe, mũndũ ũtarĩ mbũri, mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩa kũruta, maĩ magĩtuĩka igongona maitho-inĩ ma Samueli. Na Samueli akĩambararia moko ma andũ acio, akĩambararia igongona rĩu rĩarutirwo rĩa maĩ na ngoro theru na meciria matheru, na andũ acio makĩrathimirwo nĩ Ngai. Ũguo roho wa Ngai arekagĩrĩrio nĩgetha akinyĩrĩre andũ, arekagĩrĩrio nĩgetha ohore andũ, arekagĩrĩrio nĩgetha ahunjĩrie andũ. Na roho mũtheru wa Ngai nĩ ahonanagia, na kĩndũ kĩrĩa roho mũtheru wa Ngai ambaga kũhonia nĩ ngoro ya waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo mĩaki nĩ hurunjagwo, nĩ tũmagwo, nĩ thiaga na nĩ yathĩkaga. Ngai to nĩ mwĩhokeku.
Hallelujah. Ati ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũtha na rũhuho, niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Rũhiũ rũu rwa njora rũrarũmĩrĩra kĩ? Na nĩ njuĩrĩ, akĩrĩ njuĩrĩ ya hurunjwo. Ũkĩragia rwa Ngai, aria baba na arĩa baba, mũrĩ ahoro. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo Saitani, roho mũtheru oka, roho ũkakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, tondũ nĩho tũrĩ. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, no menye nĩ nginya andũ anyu na andũ aku na andũ makwĩgie. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ hĩndĩ ya kũmenwo na kũnyararwo, no ndũkeyũrĩrie, ndũkegũthĩra na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo. Wĩrwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ. Tangĩ magũragĩrwo mũgate na iria manduĩrie, niĩ thekeragĩra, na nĩ athuri anene araigua tungu airũ na ngerũ, ũgathekerera mũndũ. Tiga ndĩ na mũndũ ũcio ũgaikara onake hau, na ũkamũhe mũcara mweri wa mbere na wa kerĩ, ahote gũgũtuĩria wega, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai, tondũ nĩ ũkanĩtio kũgũtha ruototia. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ ruo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ na ũnjigue, niĩ nginya nyenje ndiũragaga. Ona ngũkũ ũngĩũka ũtinda gũkĩningĩria gũthĩnjĩra, ndingĩgũthĩnjĩra, ndingĩita thakame. Mbũri itithĩnjagĩrwo kanitha-inĩ. Nĩ mathi mathĩnjĩre na kũu moke na nyama thĩnje, no gũtigaitwo thakame. Ũcio nĩ watho wakwa rĩu ndĩho, tondũ nĩ njũĩ ũthĩnjĩri wakwa ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na ti nyama itarĩaga, ona ndũngĩnjinda gũthũgũna mbaru, no ti thĩnjĩrwo hau njatha-inĩ, ndingĩtĩkĩra. Nĩndaiguire Pastor Maina wa Thika acokera ũhoro ũcio tũreheirwo mbũri nĩ andũ a Nanyuki, akĩnjĩra mũririkane gĩkĩ kĩgongona gĩtiitagĩrwo thakame o yothe. Na ndiroiga nĩ ũru kũrĩa mbũri, ndiroiga nĩ ũru kũrĩa ng'ombe, no kũu ndũigũita tatha. Awariga witũ magĩita tatha na kũu nani atĩ ndĩrate tatha andũ marĩ ehe, nĩ thĩnjĩro ona kũu yoke ithĩnje. Na ndiroiga nĩ mehia, no niĩ harĩ niĩ rĩ, nĩ njiguaga itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrutwo. Nĩwona karwara gaka gaku kanini, nĩguo ndakwĩrire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ke bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, no to ũkorwo nĩ ũkairaga. Kwĩ hĩndĩ ndahoire andũ njatha-inĩ kiuga, Mwathani andũ aya aku matigwĩkwo operation, marutwo ciĩga imwe magathikwo matarĩ na ciĩga imwe. Nĩ ndaregire, ngĩrega, ngĩra Ngai nĩ ndarega. Atumia ya gũkũ gũtinagio nyondo tĩ nĩ ũndũ wa cancer, nimekata. Icio ciĩga ciĩna bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndarega andũ a gũtinagio magũrũ,
nĩndarega tondũ nĩnjũĩ what it means kũgũrũ kwa mũndũ wa Ngai. Tara mũndũ gwĩtwo Elisha, mahĩndĩ ma Elisha marahutania na mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa aringire kĩa mũico agĩkinya 14, tondũ aringire ciama nyingĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria rĩu nĩtwataũkwo na nĩ wega nĩ ciũria icio, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tareke tũingĩre na wĩharĩrie kũria kĩũria na gũthikĩrĩria, tondũ ũhoro wĩ haha. Ũhoro wĩ haha. Na nĩndĩrĩendaga Ngai agatũhe time enough ya gũthoma na kũrania ciũria, na Ngai atwĩhokere mathaa. Ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũkagage ũkindĩrie, tondũ haha hatirenda mwagago, tondũ rĩu Ngai nĩegũkũhe ĩtagwo sense of smell. Mwamĩtirie atĩa andũ a Ngai? Wathomis, my learned friend, mwamĩtirie atĩa ĩno sense of smell? My learned friend, mekũmĩtaha na gĩthũngũ nĩ kũmaka mũkũmaka. Rũgama ũguo, eterera hani. Haya. Hallelujah. Nakĩo gĩthomo gĩkĩ tũgĩthoma nĩ ngũmwĩnyihĩria mũno, mũhoere mũno mũhoere mũno. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wa 2 kwambĩrĩria 1, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria, acenjerio rĩtwa. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, nĩndĩmwĩrĩte andũ a Ngai mwĩhande wega, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Hallelujah. Nĩ aigana meharĩirie kwĩhanda wega, twĩrũgamie na magũrũ maitũ twaranĩrie na Ngai, nake Ngai aranĩrie na ithuĩ? Nĩ aigana? Tarekei ndĩmwĩre, ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario gwaku nyũmba, ũgĩkarario haiya, ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri wĩruo ona ũhonokio wĩruo, na atumia arĩa honoku piũ, arĩa mahoyaga thuri ya rũtho na magĩũka mandre prayers, na komwe haha muge ameni. Ti atĩ ti tondũ mũtingĩhũthĩra kĩbua, no nĩ tondũ nĩ mũtĩĩte na mũtinogaga nĩ gũtĩĩa, mũtinogaga nĩ gũsubmit, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtinogaga nĩ gũkũririkania rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo rakĩrwo atĩrĩrĩ, wĩrũgamie, na ndũrerwo wĩrũgamie na magũrũ ma mũndũ. No igua hata hagwetwo magũrũ ma gĩthiro wa nding'ũri. Mwathani arogocwo. Ta wĩrore magũrũ maku. Haiya, magũrũ maya matagĩkonjanĩtio na makwa, ta ũrĩa maciũmbe ici inya i muoyo manyitithanĩtio. Arakĩendwo wĩrũgamie wiki. Weri nĩ ũkwĩrũgamia wĩ wiki? Nĩ ũkwĩhanda wega ta mũndũrũme? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũkwĩhanda wega ta mũndũrũme, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ũkwĩhanda wega ta mũtumia ngatha? Tondũ wakorwo ndwĩhota rĩ, ĩra Ngai, niĩ ndiĩhota nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ, no ndakũhoya ũhande wega arĩ we, nigetha hote kũrũgama wega na hote, Bwana asifiwe sana, kwĩrũgamia na magũrũ makwa, nigetha we Ngai waranĩrie na niĩ. Ndũkarũgame na magũrũ ma kĩgongona. Rũgama na magũrũ maku. Ndũkarũgame na magũrũ ma bishop waku kana ma bishop waku. Rũgama na magũrũ maku, Ngai aranĩrie nawe, tondũ nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Haya,
uraiguira maguru mena ki thiini wa ibuku ria Ezekieli 1 ati maratongorio ni Roho Mutheru o kuria guothe Roho Mutheru arathie nikuo maguru maya marathie na muranjira atiriri inyui ati maguru macio mena thamiri te maguru macio me muoyo riu ri murwa mundu akiheo uhoro ri nionete ciumbe ici inya i muoyo na akamenya maguru macio uria matari na akamenya mathagu macio uria matari na akamenya ciongo uria itari na uria ihana na akamenya bara uria itari. Bwana asifiwe sana. Na igero uria itari agataukwo ni maundu mothe. Riu arakirwa atiriri muru wa mundu ndukae kurugamana maundu maria uronire na ciumbe inya i muoyo. Ndukae kurugama na uingi wa andu muru wa mundu. Ndukae kurugama muru wa mundu na gikundi gĩa kuhothithiria kanitha urugame na hote kuriha bills. Ucio ti kanitha. Kanitha wa Ngai wathanagirwo ni Ngai ariũ na ithe witu. Kanitha wa Ngai wathanagirwo ni Ngai mwene wira niwe uwi ukuruta wira nake. Ni ta ndingi kana ndimwire ati mundehithie biru ciarutia wira ni ndimwire murute taithi. Bwana asifiwe sana. Menye uria gwika na taithi iyo na matiri hindi makaga mushara kana macerero. Bwana asifiwe sana. Todo aria mararuta wira uyu wa production ni higa rimwe riakwa ria gukinya handu iguru hote kuhaisia kayo muno. Uguo andu acio ni mamenyererwo ni Ngai kugerera moko-ini maya. Todo ithui we are just a soft steward. Turi arori aido cia wira wa baba. Riu muru mundu akirwo tiga kuona aboriganirwo hanini. Aboriganirwo hanini. Aboriganirwo hanini ni ciumbe ici inya i muoyo ronire. Tamba wiki atiriri muru wa mundu wambie tiga kurora maguru ma ciumbe icio wi hande na maguru maku twaranirie nawe. Bwana asifiwe sana. Ni ukwihanda kana ni kuhandwo kuhandwo? Eniwe andu ni megutiga tumaundu twiho. Acirika ni mekuhiga kuria hunjia akwa meguthomithio ni nie tondu githomo kiria nguthomithagia wagiro ni gukorwo wi His Grace His Highness Honorable Archbishop Helen Waji. Wewe ni guthaka urathaka ona theology mationaga giki toni kia Roho Mutheru. Kia Roho Mutheru ni kiega gukira kiria kingi giothe ariũ na ithe witu. Nake mundu ucio akinjira atiri muru wa mundu wirugamie na maguru maku twaranirie nawe. Tathikiriria laini ya keri na ujire kana ni ukwirugamia na maguru maku muru wa mundu. Muisiraeli ni ukwirugamia na maguru maku. Imwagagagio niki? Mwagagagio niki? Hallelujah. Mwagagagio niki? Tareke korwo twi kanitha-ini handu hega turona na wega ri ingiakwira uthome. Tathikiriria igwira-ini ya keri na ya gatatu nyitithanie na wakoni ukwihanda wega wire Ngai. Ndeithia Ngai hote kwihanda wega toni ngwenda. Hallelujah. Twaranirie nawe na mundu muraranirie na Ngai ri heno ndwe kwambite gukuonia maitho-ini maku ni mahinguka meciria maku ni mohoka. Riu ni wona riu ni woima kiria-ini giake karũi-ini gake bahari ni wehera hau
nĩ watwara ũrĩbo-inĩ ingĩ, wathomithio wĩ Ezekieli, wacoka ningĩ warehwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia. No kiuga nĩ ũkwĩhanda rĩ, tongerera kiugo Ngai ndeithia. Nĩ kwĩhanda na magũrũ makwa, nĩ ngwĩrũgamia na magũrũ makwa, twaranĩrie nawe Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩroiga Ngai wahotithia, ndeithia hote kwĩhanda na magũrũ makwa. Tũgũkorwo andũ maneciria ndanehanda na magũrũ ma bamĩrĩ imwe, ndanehanda na magũrũ ma andũ arĩa atongu, ndanehanda na magũrũ ma andũ arĩa marĩ hinya, no niĩ ndirĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndehanda nayo, ndĩhandaga ndĩrĩ o nyiki. Ndirĩ itonga ndĩnyitithania nacio, ndĩhandaga ndĩrĩ o nyiki. Ndirĩ andũ meigweta ndĩnyitithania nao, nĩo mokaga kwĩnyitithania na niĩ kuma kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Na hau ũnyite mũno Ngai, tondũ magũrũ maya marakĩoneka ta maregerete rĩ, mekĩre hinya ĩ, na ũndeithie kũhota kwĩhanda nĩ tondũ wa ihinda rĩa ruo rĩa kiugo gĩaku, mahinda marĩa tũrĩ. Ngai ũndeithie na ũhotithie kwĩhanda nĩ tondũ wa ihinda rĩa mathĩna marĩa kanitha waku ũragererio. Andũ rĩu ti kanitha marenda kũhanda, nĩ wariĩ wa kũrĩa na kũnyua na gũikara andũ marĩ agemu, na kũgũraga nguo wiki nĩgetha wonanie wĩ mũrathime. Nguo ingĩ twĩhumbaga nĩ ceremonial, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre, na nĩndakwĩrire. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩtwo ngombo ya nguo, no ngombo wa nguo ndumagwo, umagwo mũndũ akua. Have that in mind. Nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa ũkombo wa nguo. Ũkombo wa thigara rĩ, githĩ to mbeca ihũthagĩra? Ũkombo wa njohi rĩ, githĩ to mbeca ihũthagĩra? Ũkombo wa ũmaraya rĩ, githĩ to njohi ihũthagĩra? To mbeca ihũthagĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũkombo wa nguo ũkoragwo wĩ wa kũfade na wa gũtua mũndũ ũcio nĩ mũrathime mũno, nĩkĩo tũramuma thutha. Na ndakwĩra wĩtĩkie nĩ mũrathime tondũ inyuĩ nĩ mũroraga nguo, nĩ mũroraga mĩhumbĩre, nĩ mũroraga mĩkĩrĩre. Kwĩ ndĩndekĩrire cati ĩmwe haha maita matatũ rũcinĩ na njina hwainĩ, ũmwe wanyu akĩhũrĩra thimũ haha inbox, Bishop wĩkĩrire cati ĩyo maita matatũ. Ngĩmũria, mũrũ ithe witũ, kiugo no gagĩgũkĩhanaine gĩthĩ gũtima mahe ma rũcinĩ na ma hwainĩ? Ndutige kũrora nguo tondũ nĩ tuohagwo na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nĩ wagĩa na revelation nginya hau. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ngombo cia nguo, na ngombo ya nguo kĩgongona-inĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩwe gucagĩrĩria andũ, nĩ ndamathia namba ĩmwe. Tondũ nĩgetha andũ metĩkie ndĩ mũrathime rĩ, akĩrĩ njũkage na gacati kerũ o mũthenya, akĩrĩ andũ ũrenda kũpruvĩra atakĩrĩ Ngai. Na ndiroiga kwĩhumba nĩ kũũru ũĩ, Ngai roteithia andũ no mahe ũgĩ no taũku. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ no kombo wĩho ũhandagwo thĩinĩ wa honoki, thĩinĩ wa atungatĩri, ahunjia a arũme na athuri na atumia na airĩtu, ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ati ndiposa watu waone nimebarikiwa. Unajua sasa nikirudia ile nguo nilikuwa naye Sunday, hawataona Mungu ndani yangu. Israeli rĩrĩa Ngai endete gũgũkĩra, rĩrĩa Ngai endete gũgũkĩra, maikarire na nguo ĩmwe mĩaka 40. Yahumbagwo riri wa matu-inĩ, yathambagio na omo wa matu-inĩ. Nĩ mũraigua kĩhunjio kĩu wega andũ a Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu weri na Mũisiraeli no mwende mĩaka 40, kana mũtithoma mũkaigua nguo ciao itiatuĩkaga, nguo ciao itiagacaga. Saitani akĩgarũra ũndũ ũcio, akĩenda gũtua nĩ ũrimũ Mũisiraeli gũikara na nguo ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na nikio gitumaga wone andu magitirwo mauthi. Roho wa gutira andu mauthi ukoragwo kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Tariu gukire andu mathiaga leaf na tondu methini wa kombo-ini wa nguo okuiga no nginya ngicoka ri matikone ta ndirakihurikire muno ngigure gakuo keru ni ukombo wa nguo. Ni kuri andu makiinuka kwao mucii kugeithia ciari no nginya magure kitenge kieru nigetha andu aitura manyone ndurona kindu kiu andu aitura matigakione ta ngiukagwo na nguo emwe manyone uguo makamenyona kwaje uikaraga uguo manyone uguo magetikio na ndiri uguo. Ndui kana murata ukwa andu Ngai kana ndi thutha kana ndi mbere kana ndiratengera ta njokeria ihau na munjire kana murata ukwa ni uhoro ucio wa kombo wa nguo. Wihande na maguru maku, wihande na maguru maku. Wakorwo Ngai ni akuhete cia magarurira meri ira Ngai ni thengio no ndugatuike ngombo yacio, ndugatuike ngombo ya nguo. Ni kuri cikiragwo nginya uniform na ni cia kunyuikia andu aria matari na hinya, ni cia kunyuikia andu aria matari na uhoti. Ni ndaregire kioho kiu ya gwikiraga ati thuti hanaine na andu mina kanga kifiangu ona gwikionyo na haria njatha-ini na gaki na fethi jini na kagoti na hindi roho wa Ngai akaharuruka. Haleluya. Toto thuti tu mwathani erogocwo tondu ndiri ukombo-ini wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ugeciragia ni wendo no ni uhinga wa kwenda kufuru andu mone kapu iyo ni njega. Muthuri ekira thuti ya yellow, mutumia ekiraga thuti cia yellow, mutituanagia cia thiini, mutuanagia cia iguru. Kwi hindi murikira uniform ndimwe ni gwenda kuona nginya cia thiini kana ni ihanaine. Haleluya. Kanitha mwathani erogocwo tondu ihananaga cia iguru no cia thiini itihanaine. Bwana asifiwe sana. Tondu ici cia iguru nicio cia kuhenia andu. That couple was very smart and very extremely smart. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Ngai tu ni aritha twehere ukombo-ini wa maundu mamwe nigetha tuhote kwirugamia na maguru maitu. Ngai tu ni mwihokeku. Mandiko maroiga atiri thomera-ini ya keri nigetha thomena ya gatatu nyitithanie. Take twambiririe mwe. Nake mundu ucio akinjira atiri we muru wa mundu wirugamie na maguru maku twaranirie nawe. Na hindi iyo anjaragiria roho wa Ngai agitonya thiini wakwa, agitonya thiini wakwa akindugamia na maguru makwa na nie ngikigua ucio uraria na nie ugai ameni nene. Na hindio anjaragiria hindio mundu ucio araria roho wa mwaki ugiuka ugitonya thiini no nduonekire ni mundu ungi nowe ni ataukirwo ni roho mutheru watonya thiini wake akindugamia na maguru makwa na nie ngikigua ucio uraria nani. Kituthomera-ini ya gatatu nigetha tutwarane wega. Bwana asifiwe sana. Na kiage kinjira atiri muru wa mundu nikurekia ngukurekia hari ciana cia Isiraeli uthie kuri nduriri icio nemu nacio nicio ciagararite watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio
o nginya muthenya uyu turi nginya umuthi utakinjirei atiri ni murenda njage kuremerwo niki o nginya muthenya uyu turi haleluya na kegi kijira muru wa mundu no athikiriria na haha rataririo kahora ni gukurekia ngukurekia hari ciana cia Isiraeli uthie kuri ndurire icio nemu nacio nicio ciagararite watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya muthenya uyu turi ugai amen ni gutumwo uyu atumwo na design iriku ya kuona iguru riemukite ndenda haho nyite haria ni hari na Musa na nigucokereirie horo cio ringi ni hari na atumwo mwathani witu Jesu Kristo uyu nake ni athagathagwo gutumwo no ni kuona onire iguru riemukite akiona kioneki kia Ngai ona ni twagithie muno riu utagitaukitwo ni twagithie kuraihu utataukitwo tareke tuthomera ini ya kana oigue nacio ciana icio niciendeire ni imweteire niciendeire na ikoma ngoro ugai amen nacio nicio ndakurekia hari cio ciana icio nyumu ngoro ciana nyumu ngoro muno kwende ndamurire atiriri thiini wa kanitha-ini wa Njathaini ngimatukiingira iguru ibuku ria Ezekieli ri nitukoria atiriri mundu uria wainite rwimbo rwetagwo burugo womirie ngoro nyuage mung'arire eciritie atia kaya thomete ibuku ria Ezekieli na ngirikia no andu ri ringi ngiaria tigana riu andu mathiite makindaukagwo na makenyitaga ri wathondekaga no guo we storyteller no riu ni njui ni umite level-ini iyo ni umite level-ini iyo tondu ni nderaga andu niturethagathaga kuingira ibuku-ini ria Ezekieli na tuhoe Ngai muno tutikanaine rwimbo rwa burugo womirie ngoro nyuage mung'ari andu aya ni momiti na ngoro ikoma ngoro nacio nicio ndakurekia hari cio nawe uciire atiri mwathani Jehova oigite una na una ni thengio kwi Ngai tathikiriria ngwire kaba kwaria kaba kuga kaba gukanania tondu andu ayo na moma ngoro andu ayo na moma ciongo andu ayo na mekira ma uniform mahanaine nigetha mahote kuhenereria andu waria Ngai ni akareka muthenya umwe wa mithenya mamenye haha hoima na munabii handu haha hoima na murabii muthinjiri Ngai hoima na muthinjiri Ngai murabii Ngai ndakareka mage kumenya na Ngai ndakareka mage gutaukwo tau ni ndirakananitie James Karanja aciende 44 ithe ndaratigire wira Njathaini ni ndiroigite ndagathie 44 watiga wira Njathaini usiende 44 kupotelea huko as long as ni Theophilus Church na ngero ria wagiriire kwirwo githe ndwatiga wira Njathaini na wandika marwa ma resignation Karanja itiga guthi 44 no githie TV-ini sina shida lakini Theophilus Church wacha kwenda na gitumi giakwa nginya ihinda rikinye mundu aikare thi mwaranirie umwire ihetia riaku ni riri na riri na riri na riri thina waku ni uyu no uyu no uyu no uyu wona wagarurira ri very good matingimenya hoima munabii utaritie matingimenya hoima mundu wa Ngai utaritie
Bwana asifiwe sana. Na ndikoragwo itarĩtie, ngoragwo njarĩtie, ngoragwo ngananĩtie. No ciongo cia kĩũma-rĩ njĩke atĩa? Na ndĩrĩcitinia, nĩ ũgũthitangwo nĩ watho. Ndĩcitinagio, nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Ta thoma raini ya 5. Nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Nĩ makamenya hoima mũnabii, na nĩ gũkwarĩtio. Ũguo to nginya ũigua na to nginya wathĩkĩrwo. Andũ matigaga wĩra 44 makorĩra njatha-inĩ, magatiga wĩra njatha-inĩ makorĩra 44, na matiko matigĩte nĩ tondũ wa wega. We ũhoya andũ ũhoro ũheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. No makamenya hoima mũnabii. No makamenya hoima mũnabii. Nĩ makamenya nĩ gũkwarĩtio. Nĩ maandĩko. Andũ kũũma ciongo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Audio ciĩ thimũ-inĩ ĩno ya gũkanania ũrĩa itarenda. Ndihithaga, njĩkaga ũndũ openly. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndigeraga ngĩrĩrĩba. No rĩrĩ, ona tiga tũgũkĩingĩraga Ezekieli 2-rĩ, korwo tũrokire tũmĩthomete-rĩ, githĩ to tũkĩrwo nĩ ndemano iria ciagĩthire. No inyuĩ mũtikĩrĩa irakwa atĩ nĩ twarĩkia chapter 1, na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga maringanaga na maandĩko marĩa tũrathoma. Mũmenye ũguo, tondũ kĩgongona gĩtongoragio nĩ Ngai na kĩrĩithagio nĩ Ngai, na irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkoragwo gĩgĩtũkania na gĩgĩtũtongoria. To nginya wathĩkĩrwo harĩa ũrĩ, to nginya ũiguo. Na ti kuuga atĩ ndũĩ Ngai, na ti kuuga atĩ ndũĩ gwathana. Nĩ kiugo kĩa Ngai, na no nginya kĩhinge. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge. Uge wa Jehova Jireh no nginya ũhinge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua angĩ makĩrwo, Bishop nĩ arabutire wĩra. Niĩ ndibutĩte mũndũ wĩra, ona ndirĩ ndabuta mũndũ. Nĩ marũa mandĩkaga. Nĩ ndanoga nĩ gũkũ, nĩ ndairio ngoro nĩwe, ona ndigakũgeithia twatũngana bara. Okay, sawa. Na ninga gĩcaini. Maũndũ marĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩgeragĩra, korwo no mũtaũkwo mũngĩtũũra maru-inĩ. Na rĩkorwo mwakuithio mũrigo wa mahoya nĩ Ngai, ũthaithanĩrĩre ngoro yaku na meciria maku, na ũthaithanĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeirwo. Na nĩ wĩra mũnene. Nawe ũtaũkwo na ũmenye ũrathoma gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩgĩgũgũteithia atĩa. Wakorwo ũrarĩ wa kanua kaingĩ, nyamaza. Mwanaume kaa kama mwanaume. Wakorwo ũrarĩ na maũndũ maingĩ, kira. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngananagia. He hĩndĩ ĩmwe ndathire Limuru, kanitha-inĩ wa Limuru, nĩgetha gũkĩohingwo. Ngĩra pastor ũrĩa warĩ kuo, Pastor Kamau, ngĩmwĩra nĩ ndoka.
na ndwĩnina mĩeri ĩno ũthure maũndũ maya ngwamũre ngũitĩrĩrie maguta ũhote gũtungata Ngai wega kana ũthiĩ kũrĩa ũrenda na nĩnguaga mũira na wona wathiĩ woima moko-inĩ makwa na ndiroiga moko ma gĩthirĩ nĩ matheru mũno ndwĩthiũrũrũkia mĩeri acokire mĩako-inĩ to mĩeri 6 yagĩthirire na ũnabii nĩ warekereirio nĩ waga kũigua nĩ mwangaya ndĩ muoyo nĩ mwaga kũnjathĩkĩra ndĩ na hinya na ũgima wa mwĩrĩ okay nĩ mwanyararithia maguta marĩa mũitĩrĩirio kĩrĩndĩ gĩothe thĩ ng'ima gĩkĩonaga nĩ mwaconorithia kĩgongona kĩa Ngai ndĩ mũrũrũ kana itarĩ mũrũrũ ndĩ mwega kana itarĩ mwega inyuĩ sawa unabii utatimia unabii utatimia nikio turathoma nigetha tuhige tutikanekore hatĩka-inĩ ya maũndũ mangĩ tutikanekore hatĩka-inĩ ya maũndũ mana Bwana asifiwe sana nigetha ũgĩtua matua ma kũrũgama na magũrũ maku rĩ ndũkoiga ndũiguĩte nĩ ũkoiga nĩ ũiguĩte na nĩkĩo ndĩmũũririe atĩ nĩ mũiganĩra na ibuku rĩa Ezekieli 1 githĩ ona ithatũ ndĩroririe tondũ nĩngũmenyaga harĩa tũrorete ndikwenda kũguũria na haha thutha ariũ na ithe witũ rekei tũthiĩ o kahora tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩ ndatangatha ndũiga njatha-inĩ no kuo cirũ woiga ndũngĩathĩka sawa tondũ wa kĩongo kũũma sawa mũndũ gwĩtwo Nuhu arĩhĩirio nĩ Ngai mũrĩu anyuĩte kane atekwĩigua igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria ũthaka na Ngai Nuhu mũriũ wake arumirwe mũrĩu kaitũ nĩ mwĩhokeku mũndũ ũrĩa ũkũigua igue mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia tĩkie wa gũkararia karario Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũthome raini ya 6 na ya 7 tũigue ũrĩa eroiga no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩ we nĩ ũraigua ona kana mĩigua harĩ kĩ harĩ we nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio ona kana kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu ndũkairio ngoro nĩ ciana icio mũrũ wa mũndũ kũu nĩ gũciaragwo agĩthirĩ nĩkuo ndĩgwĩtaga gũciaragwo agĩthirĩ Bwana asifiwe sana macio no maciara makwa Ngai no na githĩ ndwakĩigua no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra
ona kana witigire ciugo ciacio, ona ingĩtuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Nĩ ũigua rĩngĩ ici nĩ ing'aurũ, mokarora gĩkĩ ũkona magĩkĩ nĩ kĩng'aurũ, gaka nĩ kang'aurũ. Kai, haleluya, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ũũ nĩguo twathĩrĩirie Mwathani nĩgetha tũgakuona. Reke tũgĩikaranie na ing'aurũ ici. Githĩ nduoigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre? Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngakuona, kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya magakuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũcokere rĩngĩ raini ya 6. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe, nawe ũigue ta ũikaire harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu. Nĩkĩo ona niĩ ndiraga ngoro nĩ ũndũ tondũ ndĩthomagĩra kiugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndatangatha nĩ ndoiga ciro itũ nĩ njatha-inĩ, nĩ woiga nĩ 44 sawa. Nĩ wa ngaya itakuĩte wa ngaya ndĩ muoyo sawa. Nawe rĩ, Nuhu rĩ, arĩhĩirio nĩ Ngai mũrĩgu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ngoro ĩno ndĩaramaga nĩ tondũ nĩ ya inji nyingĩ, yaramagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ Margaret G. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩingĩingĩha thĩinĩ waku, nĩ ũtuaga cira nakĩo. Kĩngĩarama thĩinĩ waku, nĩ wagaga kũirio ngoro nĩ ũndũ. Na kũrĩ andũ moragia atĩ bishop ũrega kwaria nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ wacokerio anja ĩno. Tũtirĩ agũtihia, tũtirĩ agũthinĩkania, ndirĩ wa gũthinĩkania na ndingĩhota. Nĩ njikare mĩigua-inĩ ĩno, njikare mahiũ-inĩ maya ma nyeki, mahiũ-inĩ ma nyeki, tũmĩigua twĩho tũkoragwo nyeki-inĩ, na rĩngĩ ng'ombe nĩ twĩheragĩra, ũgathecwo tu, ũgethwo tu, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. No gathiĩ bara wĩhiũrĩtio kĩrĩaga ngara, okorwo nĩ ũrĩaga ngara kana kĩgo, ta hatarĩ ũndũ kũrĩ. No nĩ ũgairwo wĩ muoyo, nĩ ũgairwo wĩ mũgima, nĩ ũnanyararirwo nĩ ciana ciaku. Na ndũnyararagwo tondũ endete Ngai. Nuhu ndanyararirwo nĩ mũriũ tondũ ndendete Ngai. No Ngai amũrũĩrĩire anyuĩte, na nĩwe warĩ wa mbere ya gũthondeka. Nake Nuhu ndakĩgeretie. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na nĩ wamenya tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 7 na ya 8, ũnjĩre kana nĩ kũritũha hararitũha, kana nĩ kũhũtha harahũtha. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua. Nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Tandĩka hau na capital letter, uge ciana icio nĩ nemu mũno mũno. We no gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Arĩa merĩtwo matikahothe makaga kũhotha, arĩa merĩtwo makathikĩria mũgambo wa Ngai mathiĩ na mbere na kũhotha. Tondũ we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ũmatigĩre hau. Na ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno, ndũgatigithĩrie kũmahe ũhoro. Ndũgatigithĩrie kwaria kiugo. Ndũgatigithĩrie kũhunjia ũhonokio. Onokorwo we ũkĩrĩ mwaganu, onokorwo we ũkĩrĩ mũũru,
ndugatigithirie kwaria uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya gĩthũngũ ĩroiga wega ĩno twandĩkĩrwo haha nĩ Lucy. You must speak my word to them, whether they listen or fail to listen, for they are rebellious. Hallelujah. Atĩ ciana icio nĩ nemu mũno mũno mũno. Ikũgayaga wĩ muoyo. Eni ciana icio nĩ nemu mũno mũno. Hallelujah. We ndũgakĩreme mũrũ wa ithe witũ, tondũ we wĩ wa Ngai. Na nĩ ũgĩkinya kuo ũkahagwo na ũkahũrwo pek. Rĩu mwendaga mũndũ eke atĩa? Na nĩ mũramenya ona Jesu Kristo ko tũramenya nginya Judas athiomire thiomi cia matu-inĩ. Judas athiomire thiomi cia igũrũ, athiĩ kũhĩmbĩria Jesu amwĩrĩra Rabii. Rabii nĩ thiomi cia matu-inĩ, na no Judas waciũĩ na arutwo a Mwathani tondũ marutĩtwo thiri nyingĩ cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thiomi cia thĩiniĩ mũno. Jesu akĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkire gwĩka, wendie mũrũ wa mũndũ na kũmumunya Judas. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ ciana ici nĩ nemu. Ngai tũiguĩrĩre tha, ti ũhoro andũ matahetwo. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu nĩguo twerirwo nĩ Dennis Mutara. Ũtige gũtua cira wa mũndũ. Cira wakwa ũgatuo no Ngai ona inyuĩ mũtingĩũhota. Woi, cira wa thĩnjĩri. Hayayayayaya. Nĩ mũritũ maitho-inĩ ma Ngai. Woi, Ngai ndekagĩra. Ona kũrĩa ndanahĩtithia rũciaro rũrũ ndekagĩra. Bwana asifiwe sana. Mathio mago magũkunyanĩire, mathio mago makũnyararĩte, mathio mago magũkĩrĩire. Ona Judas athiomirie ũguo, Rabii, Rabii laini ya Jehova nĩ ndakũnengera na moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Rabii, haleluya. Jesu akĩrora, nĩ tuthagĩrĩria maitho marĩa Jesu Kristo arorire Judas namo, tondũ nĩ aramũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukanituine. Hallelujah. Yesu jĩkĩhoki, ndenda tuine rũu. Yesu jĩkĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nĩambuya nembera aingĩ marigũ. Ngwĩre ũndũ na ndũgathekerere, niĩ ndingĩkwĩra kanitha nĩ wakuĩrĩirwo, na niĩ ndingĩnyua ndawa cia ulcers kana cia depression tondũ ndirĩ na wiru na ndirĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Niĩ kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani, mwene kanitha nĩ agũkuĩrĩire, niĩ nĩ ndute wĩra, ndute wĩra ũrĩa ekũndeithia na ũrĩa ekũnjatha, no ti njũkage haha na gĩtambaya andũ aitũ nĩ mũrakĩigua maũndũ marĩa maikarĩte. Nĩ ngarĩa ngima na ngecũna moko, kwanja ta rĩu ũguo ndĩaga kima ga thamaki, sawa sawa. Ũguo nakorwo nĩ ũkũgũra ndũkagũre ngima ya nyama ũmũthĩ, ũgũre gakima ga thamaki. Mwathani arogocwo kanitha. Na ndĩaga kima ka mũtu mũtune na kũu ũguo hau to ga thamaki. Noigua, ũguo nĩ tũirio twa goro.
gathamaki na gakima na ngera Jesu ici niwe waingĩhirie to gukorwo na eno ri ni matigari maria moirwo ni a Petro Mwathani ndathimire eno ureke thengie stress thiini wakwa ureke thengie depression thiini wakwa na asasi thiini wakwa na ndikareke omega 3 ria thiini wa thamaki ngamitua anointing ngoiga na omega 3 Mwathani ri umitue maguta magikeno omega 3 igatuika maguta magikeno. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ni ndingĩkwĩra kanitha na tareke ngwĩre ndũkanagie na tha itarĩ na iria twititeithagia. Kanitha nĩ wakwĩrĩirwo nĩ mwene. Ni ũririkane ndĩ mũndũ tawe. Ni batie kũrĩa na nyue rĩrĩa ndĩrarĩa na nganyua. Na rĩu tondũ koja kimia gĩkĩ nĩ gĩa tũthamakire omega 3 ukamitua anointing oil na ukamitua maguta magikeno. Amen. Nĩtũratwara na andũ a Ngai tũrĩ o hamwe na mũtiĩrĩgĩte kũgũra kanyama ũmũthĩ ndikuma haha mũtagũrĩte. No igua Robert Mathenge na Samuel Gitau na ndungata ici cia baba. Ngai aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩya kau ka rendi. Wĩra ũyũ ndũrabatara mũndũ mũhũtu rĩrĩa ũrarĩa. Nĩ ũrabatara ona ũgakorwo na kahinya ka mwĩrĩ tondũ he tũtaimono twĩho tũgũthinĩkanagia nĩ tondũ wa ng'aragu. Ũguo wĩna ũrugarĩ wa mwĩrĩ tondũ ũrugarĩ ũkiumaga na nda ũgagĩkoragwo wĩna kahinya kau. Tondũ ũhũte atĩ ndũrarĩa na rĩngĩ kũrĩa andũ mararĩa na mararĩa minji na magecũna na moko na ya ũikare na kĩa nĩ karĩa na ngahũra rũhĩ. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ wĩna mwene. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai witũ gĩtibatiĩ gũtwĩkĩra kĩeha ngoro-inĩ. Gĩtibatiĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtibatiĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ima mũngĩaga kũnyenda mainyue mamĩrĩeni mũngĩaga kũnyenda inyue na Nancy Wanjikũ na Helen na Margaret Wangari na Elizabeth Wainaina mũngĩaga kũnjĩra nĩ mũnyendete inyue ndingĩona wa kũnjĩra. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ona ni no ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Naigua Fidelis na nĩ ũndete we Fidelis na nĩ ndĩratangathire rĩngĩ ngũkũgĩra kũu rĩ. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre raini ya mũgwanja. Tuingĩre raini ya mũgwanja. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Raini ya kanana. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra. Igua ũrĩa ngũkwĩra. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra. Ũrerwo nũ? Weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta thikĩrĩria ũigue haha na niho ndĩrenda tũrĩkie naho. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Wĩrĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Johana agĩtire atĩa? Atĩ ge kanua rĩ gĩa gũcama ta ũkĩ nĩ kwĩrĩra rĩrĩire kĩrĩa heirwo no gĩakinya ndari. Hallelujah. Gĩkarũra kũrũra.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Wirire kĩrĩa ũkũheo. Wirire kĩrĩa ũkũneo. Ndungata cia Ngai mwirire kĩrĩa mũkũneo. Na kĩrĩa mũkũnengererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ no kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩa Ngai. Wirire kĩrĩa ũkũneo. Waneo matũhũhũ ndũkamerie. Waneo rũthũro ndũkamerie. Waneo njuko ndũkamerie. No waneo kiugo kĩa Ngai wirire kĩo. Wanengerwo kiugo kĩa Ngai wimererie kĩo. Athamia kanua wirire kĩrĩa ũkũneo. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwirire kĩrĩa mũkũneo. Atĩ athamia kanua gaku we mũrũ wa mũndũ wirire kĩrĩa ngũkũne. Nĩkĩ gĩkĩ hihi ekũneo? Tareke ngĩkwĩre kuma haha ũhoro nĩ ũgũcenjia. Tondũ ũhoro wa kĩrĩa ekũneo nĩ ekwĩrĩra na nĩ ekũmeria. Tũgĩkinya chapter 7 nĩ ũgũkorwo wĩiguĩte ũhoro. Nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro. Wirire kĩrĩa ũkũneo. Wanengerwo rũmena ndũkarĩe. Wanengerwo njuko ndũkarĩe. Wanengerwo rũthũro ndũkarĩe. Wanengerwo njambanio ndũkarĩe. Bwana asifiwe sana. Wanengerwo kĩ kana kĩ ndũkarĩe. Menyerera. Hallelujah. Andũ a Ngai, nĩ waigua basi iti ũrĩa yoiga ndũkĩreke gĩtuĩke kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩrwo TikTok nĩ my producer Joseph Gatelu mena Teacher Mwangi. Mekĩre kiugo gĩkĩ TikTok-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ti gĩa kwĩyonania. Na angĩkorwo gĩgũkinya gĩkorwo nĩ gĩa kwĩyonania, Ngai ũhithe. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Weri, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha gĩkĩrĩke wega TikTok. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Weri, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tathamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, athamia kanua gaku ũrĩe kiugo kĩa Ngai. Athamia kanua gaku ũrĩe hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ndũgathamie kanua gaku ũmerie njuko, ũmerie rũthũro, ũmerie ũragani, ũmerie njuko, ũmerie roho wa kwĩyenda, ũmerie roho wa ũiru. Ũcio tigana naguo, wĩmererie kiugo kĩa Ngai. Wĩmererie thamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũkagarũrũka. Ikara ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ. Ikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Ariũ na arĩ ithe witũ, ikarai ũrĩa Ngai witũ arenda. Ikarai ũrĩa thamaki wa igũrũ ũtariĩ. Ũrĩa ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka no tatuagĩra andũ macira. Bwana asifiwe sana. No te ndũkaneyone wĩ mwega. Tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ ndikwendaga mũrute sadaka. Ngwendaga mũrute mbeca cia thamaki tondũ nĩ weekend, nĩ Saturday andũ a Ngai. Ona inyuĩ dorai na ritho rĩa tha.
Namba ya nyama cia thamaki na kamutu gatune ka ngima ni 0722 470 544 0720 44 34 64. Na iria ikuingira cia mbere ni gathamaki na gakima ka mutu mutune. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. No yu kanitha ni ukona Ngai. Giki kigongona ni gikona Ngai. Ni nguinukia ino mioyo. Ni nguinukia ino mioyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ndingĩkĩria hau tondu nĩ thaa thita. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa miumagarĩre yanyu na mĩhũndũkĩre yanyu. Arĩa kwa warĩ mũthenya igũrũ rĩa Ngai rĩromũgitĩra. Arĩa mũrĩ mawĩra-inĩ Ngai aromenyerera thigino ĩyo yanyu na mĩnoga ĩyo yanyu, na Ngai arathime wĩra wa moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũtoranĩria na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Thayo na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Na ndiro na mikosi yothe ciana cianyu nĩ ndathime. Na magĩũka mweri 6 kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Ngai ũririkane ciana citũ. Nĩ ndegete na gĩkuũ, nĩ ndegete na ikuũ cia ciana citũ, na ngarega na ikuũ cianyu. Mũtigũkua na ciana citũ itigũkua, na tũtirĩ andũ a kũrutwo magongona ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndona nĩ ndaikĩrio thamaki haha. Ĩyo nĩ thamaki yumaga o ũguo exactly o ũguo waikia, nĩguo yumaga. We no ngawe thogora wa thamaki we. We Robert nĩ ũĩ thogora wa thamaki. Haya. Ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ gakima. Kacumbari no kũgũra. Kaitwa mũrathime na mwĩke wega. Niĩ rekei ndĩkenagĩre tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Tuonane Sunday rũcinĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 nginya thaa 1, na tũcoke twoima hau tũthiĩ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ nigetha tũgĩtungate Ngai ũrĩa roho wa Ngai egũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayo wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi. Ugai ni twakimomora
inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru. Ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya watheru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBS Tarakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai.